140 hivi. Tuone 50 lakini 150. Sasa niko kaidi tutako. Huyu msana wangu. Tatizo unaona who is there to beat us one photo. Kuna sababu nimefanya tukutane siku ya leo. Kuna kitu kile tumaandike mauduma maushemani. Kuna mama wengi ambao walikuwa marafiki wa mama yangu. Mmono mali anakaa maitu. Na wengi wao wako hapa. Na ikia wao hanataka dinera hivi. Ambao walikuwa mpaka kwenye vita za Maumau pamoja. Wengine walikuwa kwa vita za Maumau pamoja na mama yangu. Walifungwa pamoja na mama yangu. Mmoja wao na mami. Lakini wakati mama yangu aliaga, none ya maitu akuinde. Wengi hawakuweza kusafiri. Akimati hote uje monomatiko. Hata kuna wengine walikuwa wametengeneza wimbo wa kuimba. Unapona akimabo lekete wimbo uje kuina. Lakini kanisa ya PCA ikatukataza. No kanisa wa PCA ulituhiria. Wakasema ni kanisa yao tu inajua kuimba. Na kiwa no kanisa wa PCA ulikoidia. Tukaambiwa sisi tukae kama watoto wa Goliai. Hivyo tukae katika ya Goliai. Na sasa tulikaa kama watoto wa Goliai. Ndio mlingo tukaita ya Goliai. Tukasema wachezee huko. Kama na kile kwa na sisi kuja tuchezee huko. Hizo kutoka huko akina vitu. Tuone nani anajua mchezo. Tumenye ndio tumenya mzako. Sasa nimekuja siku ya leo. Tukete omo. Ndio tushikane pamoja. Ndio tuwatanile wale ambao hawakuweza kukuja. Kale mata hopile huko. Tuweze kuomboleza pamoja. Tuote kushaka kama na ndio tuweze kufunguliwa. Ndio tuote kuono. Na sasa nikitaka kukuwekea picha moja. Ndio kilo bishemwe wakati alikuwa hapa ya mwisho. Ile ali hali ya mwisho na alivyotuambia. Na ulia atulivu. Nako merejeri wa aruige na gwitu moro no ni mwana wako. Mwana uri amore mifio. Matuko maige amurute mukuruini ucio. Na Ngai toru ni amurute mwatoka-ini ucio. No kio njukite guku. Nigetha nanie njuthiririe na nyone. Nduike muira ati ona Jesu no ndimwirage wi mwega na wi mwihokeku ni maundu maria wikite. Na ni guthie moro ndagika ino. Tondu horeke ni wacoka na thu nake uria angikimatigu kimutigira mugitige gucoka hau mwari rihia tikuti ria mbere rihia ni gucokera mugitigana na ndeto eriku. Huyu mama mnaona hapa alifungwa 7 years Kamete. Alikuwa Maumau miaka 7 wakiwa na bibi ya Kemathi, wakiwa na mwana Gena kana mwana nao ona Gena walikuwa huko, walifugwa, alipatikana na bunduki. Sasa mkiuliza hii mang'aa ilitoka wapi? Mnajua ilitoka wapi? Alipatikana na bunduki 25. Hivi yeye alikuwa anatengeneza na anatuma komada, alikuwa komada. Hii ni komada. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Thank you. I thank God for everything because I belong to Jesus. Say I belong to Jesus. I belong to Jesus. Say I belong to Jesus. I belong to Jesus. Yes. Good. Kata keki tukule sasa. Kata keki. Kata keki tukule sasa. Kata keki. Kata keki. Kata keki tukule sasa. Kata keki. Kata keki. Kata keki tukule sasa. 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 Kata keki. Mimi ukiuliza mama yangu kwa sababu wako hapa. Hakunipeleka kanisani. Kana watu walile. Simupigie mama yangu makofi. Ama mnafikiria haka sina mama. Dokero ugamio nawe. Rogama tu. Rogama na mkwaju. Rogama tu na mkwaju. Ni oka haha. Rogame hali okire okairetu. Leta hiyo kitu. Leta hiyo kitu. Udi alinizaa. Na alikuwa Maumau. Na huyu mama kama kuna mtu amenichapa ni huyu mama. Huyu ajoragia ke. Huyu mama amenichapa. Alikuwa ananitufugia kwa nyumba.
anaweka pilipili jikoni na anaenda na hataki kujua kama mmekula. Sasa hizi nagusaka Njoroge wangu na kidogo tu namuita baba. Huyu alikuwa anatunyoroza na anafuga na hakuna chakula. Siku ngapi? Asubuhi ukiamuka chukua jembe ukalime. Huyu anaitwa etakwate. Ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo, mmesalimika. Jina yangu naitwa Mary Jerry wa Samuel wa Ruigi. Ndio. Na nimeokoka. Napenda Yesu. Ndigia hotire ngumaiga uguo tondu mari aingi muno. Mari aingi muno. Nitakoragwo ndina kwisia na 30. Ciene na ciakwa na ciau. Othe moragira gwakwa. Na riu ndingihotire kumarera. No kinya ndimarere na ruthanju nigetha manjigue. Kura mwana ti kuga ni kuhitia. Aca ni kumuraina. Na niĩ nĩkĩgĩatũmaga ũũre mũno. Ni kurema. Gutire mwana ũhũragĩrwo gũthinga. Gĩtiguo. Arĩ mũkararia, nĩ arĩ mũremi, na no kinya ingĩamũhũrire nĩgetha abuatara injĩra ĩrĩa arĩ angĩ. Tondũ ndakĩrĩ wiki. Ndakoragwo na ihĩ mũgwanja. Kĩhĩ, tiga kahĩ. Kĩhĩ. Na rĩu no niĩ ndĩ maruĩra, no ndĩ mathambĩria. Nemi. Nĩ nemi ticio airĩtu. Rĩu ndarugaga na ngima na ndigĩte brada haha. Nigetha kĩrĩa kĩarega rĩ ngahũra. Atonya rungu rũrĩrĩ ũguo rĩ, atĩ nĩ eithe rĩ, ndaremwo nĩ kũmũgucia rĩ, agakoma kinya rũciinĩ. Ũguo rĩ, inyuĩ ndamũthaitha inyuĩ mwatuĩka athuri kuma mũthenya ũmũthĩ, mũtigetĩkĩre gũkoma rũrĩrĩ kinya rũciinĩ. Ĩtĩkĩrai gwathĩka, na gwathĩka nĩ Ngai, na mwathĩka nĩ mũgũtũra na thayũ. Tondũ rĩrĩa watigire gwĩka ũguo rĩ, no kana tũtigwĩka ũhũra. Ndiona arĩa angĩ matiagĩbitigire. Gũtirĩ mũndũ mũremi gwakwa. Ũndũ marĩ aingĩ ũguo. Gũtirĩ mũremi. No tha gũtirĩ ũtarĩ hake. Rĩu ingĩaregie kũhũra ũguo rĩ, angĩ mangĩathire cokora, angĩ mangĩathire kũrĩa mũndũ endaga. No Ngai nĩ andeithirie hau ĩ. Tondũ ti ũũgĩ wakwa ĩ, nĩ ũũgĩ wa Ngai. Nĩ akĩmateithia. Hota kũmũraina. Hota kũmaiga ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩ aingĩ twarĩ nao hĩndĩ ĩyo. Angĩ nĩ mathire kũrĩa mathire, angĩ nĩ mathire cokora, angĩ mathire atĩ. No inyuĩ gũtirĩ mathire cokora. Nĩnjokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩkũ. Ũndũ ũcio ti kũhũra gwatũmire. Aca, no Ngai. Ũguo nawe rĩ, waiga guoko-inĩ kwa Ngai, Ngai nĩ egũtũra kũramũkĩte. Wetĩkĩra gwathĩkĩra mũciari. Mũciari nĩ Ngai yake. Wetĩkĩra gwathĩkĩra mũciari. Onake Ngai nĩ egũtĩkĩra gwĩka atĩa gũkũrathima. Tondũ we Ngai mũciari nĩ Ngai yagaka yake. Ũguo waremera mũciari nĩ wete. Nĩndaigua aria kiugo kĩega haha wera ciana atĩrĩrĩ. Matihi watho wa mũciari. Mũciari ena kĩrumire na kĩrathi. Rĩu rĩrĩa mwetĩkĩrire ritũ kana warathi ũgĩcoka kũrĩma. No hĩndĩ ĩyo warĩ wanemeire rĩ gĩkũgona no worĩte. Ũgatura. Atigĩre ũndũ njĩraga Ngai no kũmwĩra nĩ wega. Ona Ngai kũnginya nĩ ihinda rĩrĩ ndũĩ no kĩrathimo. Rĩu aya nĩo matũmire kinya magũrũ makwa makaga ngirithi. Nĩ kũmarera na kũmarĩmĩria mwana wakwa. Nginya thina ũkĩogethira. Mwana wakwa ndakahũte. Kei ndĩmwĩre mũtumia ũyũ mũrona haha rĩ nĩ ehingire thikũ nyingĩ mũno nĩgetha nyume kũrĩa ndarĩ tondũ ndarĩ kĩmaramari. Gũtirĩ kwa mũnabii atarĩ endi ũguo kũhoya nĩ ũndũ wakwa. Wahingĩte thikũ cigana? Kinya gĩtũma ndware pressure na ndiarĩ nayo. Kuona rĩu rĩ ithe rũkĩona rĩu nĩ waganu wake wagĩtũma ndĩmahũre. Rĩu Ngai tondũ nĩagwĩkire tũrĩra Ngai. Ndũndirĩ mũru. Tũrĩra Ngai ũcio wokire kũrĩ we rĩ wa Ngai. Ona niĩ rĩ ndatũrĩra Ngai na ndathiĩ kwa Ngai na ngĩmenya atĩ ona hinya wakwa ndũngĩka rĩ nĩndũrĩtio nĩ Mwathani na ndũrĩte anangĩrĩte ona ndamwĩta nĩ anjiguaga ndatwaria nake nĩ anjiguaga. Rĩu nawe watũrĩra Ngai no tũrĩ ũtegũgera njĩra cia mũkĩra.
urumirire oguraini yakwa ngai ndire ndio kare athina acha na gutiri undu karania kana mwana waku ndireo guturona kia kumite tu githemba kira ni giguthi handu une thikiarege nyuka no acoka kinya handu ri ni egucoka ririkane ni ndakwaritwo nyuka acoke nyumba-ini ya Ngai ndakamima tukiaria kirathimo iguru riakwa ni wewe ni kurathimite ukirathimo rĩngĩ kurathime ringi Ngayara tora wikite wega amen na tora kunekanire amen akire wa mugoya amen turi akugirire moko amen eta nawo muiguage amen nawe wa muigua nake agawiga amen ura gutiri hangi ukiurira tiga hau hari mwathani no mwiyokete no mwitetetie tura igure rĩu tondũ weka ũguo thĩ nĩ ndagĩire ciana nyingĩ gũgũkĩra ndagĩire ciana nyingĩ gũgũkĩra ici ciothe nĩ ciana ciakwa ndũgĩcirathime onacio ona ime ciana ciakwa ine ndamũrathimithia igũrũ rĩakwa na ndamwĩra Ngai atũre mũrangĩrĩte tondũ arangĩrĩte mũgũnda wa Edeni angĩtũra mũrangĩrĩte rĩtwa rĩake rĩrogocwo kĩrĩa mwamũhoya akamũhe ona kĩrĩa mwamwĩtia akamũnengereria tondũ nĩ Ngai wa tha matha maingĩ na ithuĩ twakorwo twĩ nake nĩ arĩtũtungataga na nĩ arĩtũrĩithagia mahinda tũkiumagara na tũgĩcoka tondũ nĩ Ngai ũrĩ tha na nĩ Ngai wa kĩgongona gĩtheru kei tuikare moko-inĩ make tondu hari we hati ya hathara twamwĩta nĩ arĩtwĩtĩkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani witũ amen. I love my mom. Kama upendi mama yako kaa. Me I love my mom. Huyu mama alifungwa jela miaka 7, alipatikana na bunduki ya maumau. Alifungiwa Kamete wakiwa na mama Gena. Uko jela ile mama alifungiwa hiyo nyumba ndio na mimi nilienda nikafungiwa. Si unaona kuna kitu Mungu ametushikanisha sana? Si unaona mama umau wamejuana. Si unaona sasa waregetha kakiriko. Simama, miaka 90 rudi na iguru. Miaka murugame na iguru. Kani bagare mu mahindi. Miaka 90. Ona huyu. Ni maisha. Hiki kurugama sikari. Ni wengi sana. Asanteni Mungu awabariki. Hata mimi ninaomba nikuwe na miaka kama hiyo. Ngai amuna nimejaa na kuona miaka 10. Miaka 80, 8 years. Ino mkono juu 8 years. Adwa 8 years. Kurugama na iguru. 8. Adwa 8 years. Kare niwale. Adwa 8 years. And that's really 87. When 87? 81, 80, 82, 88, 81, 83, 86. Ona wewe kama waite. Wewe. Ajuka wale wapeste. Kare ni zaidi mambo ya ikarole. Naona ikarole. Nimeona leo sura ya hadithi. Watu Wamebarikiwa sana. Hiyo ndio mimi na ukiona na waitaka nitajitiki kwa kubebeleza Mungu anipatie miaka kama hiyo. Na najua Mungu atanipatia hiyo miaka. na ndio Ngai yako miaka. Hika nikinyajia hiyo. Mimi nitaenda mpaka karibu 20. Na Melizea. Yeye kama Melizea. So what we are trying to do tonight, Ninajaribu kufanya. Kila ndirageria gwika umuthi. it is to remember Ni kuririkana my mother mami witũ who passed on uria urikite kuhuruka. last month. Tondu woguo nilitaka kuinua hii kama dhabihu. Ngwendaga kuoya undu utari igongona. Dhabihu ya kubariki maisha ya mama yangu Ni igongona ya kurathima mami na pia dhabihu ya kujitenganisha na yeye, na dhabihu ya kwitigithukania. kwa sababu sikuwa nadhani hii kitu inaweza kunibeba. Nilikuwa nadhania tu ni kitu kidogo kinaenda.
ndecirege no undu munini tu wahituka lakini wakati wote huo nimeshindwa kabisa na hinde yothe ngoretwo hotete na imekuwa imenilemea na kabisa. undu ucio wakorwo wi murito muno hari ni Sasa nikafikiria nikifanya jambo moja niinue dhabihu ndireciria ndeka undu ta igongona nitaweza kujitenganisha niguhota gwitigithukania ndio niweze kuendelea na maisha yangu, niguo hote guthina mbere na huduma maana yeye amepumzika na we ndiahurukite na sisi tuko na mipango na mingine. ithuĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno ma gwĩka. Kwa hivyo ndio kusudi kubwa Nĩyo gĩtũmi kĩnene nikasema tukule pamoja, tũkorwo twĩ hamwe, tukunywe pamoja, tunyue hamwe kisha tubebe vitu pamoja. na tũhoe iheo twĩ hamwe, Then kutoka hapo na kuma hau tutashikana mikono, tũkũnyitana moko, tuombe, tuambie Mungu asante tũthiĩ tũhoe twĩre Ngai nĩ wega kwa maisha mazuri aliyopatia mama yangu, nĩ tondũ wa mũtũrĩre mwega aheire maitũ, kisha tumuombee na tũcoke tũmũhoe kule amienda kũrĩa athiĩ apumzike mahali pema ahurũke handũ hega kule biguni. kũu matu-inĩ. Ndio wakati wetu nao ukifika tutaunganika pamoja, niguo ihinda ritũ rĩrĩ rĩake tũkanyitanĩra hamwe nao tuweze kusafiri safari nyingine pamoja. tũhote gũthiĩ thabarĩ ĩmwe twĩ hamwe. Kwa hivyo ninawaomba tu mkubali sadaka yangu kwenu, mwamũkĩre sadaka yakwa, ni maana naichukua kama dhabihu, ndĩrenda kuga tarĩ igongona, ndiposa muweze kunisaidia katika kuenda the next step ya life yangu, niguo mũhote kũndeithia gũthiĩ next level ya mũtũrĩre ambayo wakwa, itanisaidia katika kusukuma maisha yajayo. ĩrĩa kũndeithia mũtũrĩre ũcio ũngĩ ũroka. Na tutakuwa tukikuja hapa, nitatengeneza wakati tutakuwa tukikuja hapa Nĩ tũrĩũkaga gũkũ na nĩngũthondeka rĩrĩa tũrĩũkaga kusherehekea maisha ya huyo mama, gũcelebrate mũtũrĩre wa maitũ. maana ni mmoja wetu. Wakati tulifungua hapa Nĩ ũmwe witũ, tondũ rĩrĩa twahingũrire kanitha ũyũ alikuwa mmoja. arĩ ũmwe wahuthĩ. Nakumbuka siku moja alinitumia shilingi 3,000, Ndarikana ĩmwe andũmĩire ciringi 3,000, akaniambia hapo mnajenga kanisa na mimi nihesabiwe, hau mũraka kanitha na niĩ nduĩke ũmwe wanyu, ningetaka kuunganika. ndĩrenda kũnyitanĩra. Na hiyo pesa yake ndio nilichanga pamoja nayo nikanunua hii carpet. Mbeca icio ciake na iria ndongereire nicio ndagũrire Ndio nikikanyaga hapa najua ni mamangu aliparticipate, niguo ndakinyaga mũgeko ngaigua nĩ maitũ wahuthĩkire ũndũ-inĩ ũyũ, na wengine wengi waliohusika. na andũ aingĩ mũno mahuthĩkire. Maisha hayo yalikuwa mazuri Maica macio marĩ mega na yalikuwa mema, na marĩ mega, na kwa hivyo nĩ ũndũ wa ũguo ningetaka wale wahusika ndĩrenda andũ arĩa manahusika harĩa wachukue wale watu tulisema ni 70 years and above. 70 years. Wapi chairman? Tulisema watu ni 70 years, si ndio? Okay, so ushers wahusika, na kuna kamzigo nilisema niletoe kutoka pale. Kamzigo? Catherine, niangalilie, kuna kamzigo ka viazi kako hapo ndani. Ama iko hapo? Hizi viazi kabla mamangu aende, mami atanathie aliniletea mbegu nĩandeheire mbegũ na kaacha kama tumepanda pamoja, na gĩtiga nĩ twahanda hamwe nake, so hakukuikula. ahanda twĩ nake ndanarĩa, Zilikuwa zake, ciarĩ ciake. sasa ilikuwa the first fruit Ĩno nĩ thabihu ya mbere ya igongona, ambao nitachukua wale wa miaka 100 na wa miaka 90, nguoya arĩa a mĩaka 100 na mĩaka 90 nitawapatia nĩguo ndĩmanengere, ikuwe ukumbusho ituĩke kĩririkano ya viazi ambazo nilipanda kwa shamba yangu. waru ya ndahandire mũgũnda-inĩ wakwa, Ni mavuno yangu ya kwanza kabisa kwenye hiyo shamba, nĩ kũrĩma gwakwa kwa mbere thĩinĩ wa mũgũnda ũcio, na ni Miaka baraka 100. kubwa. Watu wa miaka 100, mĩaka 100 wa igwoko gwaku na igũrũ, watu wa 100, mĩaka 100, watu wa 100, 100, wewe igana oleko watu wa 100, mĩaka 100 akina shoshoroda wapateni, watafuteni shoshoroda mũndũ wa guoko
ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa Best Masako ni meguteithia na ndurabatara nginya kuyuria maratathi maingi araniria na ithwe kuhitukira 0712228490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke